Ciumia 3 thutha wa onjoria kũthamĩra thoko-inĩ njerũ ya Chaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, nĩ maikĩtie iboya makĩenda thoko ĩno ĩbangwo wega nĩguo endia a irio matige gũtukana na endia a indo ingĩ ta makara nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũtheru wa indo iria marendia. Ũngĩingĩra gũkũ thoko nĩ ũgũkorereria kwĩna andũ mena thĩna mũingĩ mũno, tondũ kwĩ mũndũ wendagia irio no abangĩtwo gatagatĩ ka mũndũ wendagia makara. Nĩ njũĩ atĩ customer agucagĩrĩrio nĩ ũingĩ wa kĩndũ, no customer angĩũka haha one kũndũ kũingĩ nĩ kũhingwo kũhingĩtwo rĩ, mũhũri wa biacara ũkaga o mũthenya o mũthenya kũringana na ũrĩa tuoire kura, aikĩtie ũmwe harĩa ũrĩa ũngĩ harĩa rĩ, ona matiĩtĩkagĩra kũgũra gũkũ ona gũka maboa. Kũringana na onjoria ya thoko ĩno ĩtiabangirwo na mũtaratara mwega, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtukania agũri arĩa mokaga kũgũra makĩĩboka megũkora indo ibangĩtwo na mũtaratara, makiuga ũgai wa ibanda nĩ ũbatiĩ kũgerũkwo kabirũ rĩngĩ. Nĩ tũbatiĩ kũbangwo wega, akorwo nĩ andũ a makara maigwo kwa makara, angorwo nĩ andũ, angorwo nĩ andũ a irio maigwo kwa irio, angorwo nĩ andũ a matunda maigwo kwa matunda. No njage gũkorwo ndĩ comfortable tondũ rĩngĩ nĩ maranegena, mũndũ akauga ĩ anga nĩ ndĩra nĩ makara nĩ marathiĩka, makara nĩ maragĩa indo-inĩ ciakwa, rĩu ũguo kwĩna mathĩna ta macio. Makĩenda thoko ĩno ĩbĩanwo kũrĩ thirikari ya kaunti nĩguo mabote kũbangwo na mũtaratara kũgerera kamĩtĩ ya thoko ĩrĩa matongoragia, maugĩte mũbĩnga mũnene nĩ kuona kũrĩ andũ magaĩirwo gwa kwenderia na nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ mabingũra, ũndũ ũyũ ũkĩoneka ũrĩ kũima mĩeke arĩa mangĩenda kwendagĩria gũkũ o mũthenya na mationire kanya gaka. Ona nĩ kũrĩ mũndũ warĩ wa thikũ 2 wa barotire na ndokaga, rĩu ũgakorereria rĩngĩ na rĩngĩ he mũndũ ũkaga o mũthenya, ũkaga o mũthenya o mũthenya, no mũndũ ũcio rĩ arigicĩirio nĩ andũ 5 matahingũraga ibanda ciao, na rĩngĩ mũndũ ũcio ahingũraga kĩbanda kĩ rita rĩmwe. Ici nĩ bakara 7 cithiũrũrũkĩirie haha, itihingũragwo, itiendagĩrio, kuma rĩrĩa tuokire nĩ ta store ona ndingĩhota gũtarĩria nĩ ndũ. Thoko ya Chaka ĩrabũthĩrire kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi birioni 4 nĩ thirikari nene gwako itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ wa matũũra maya nĩ wateithĩka na kũndũ gwa kwenderia maketha mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.